Na umuthi ni muthenya wa mwambiririo mwiroreri wa Kameme TV na gitumie gukorwo ngikuririkania uguo ni tondu umuthi ni gutu ikoragwo na giathi gukorwo tugicemania thiini wa gicunji kia watho na kihoto na tuikorwo tugikimurika watho wigi hiko na hihi ndigikiwi kana niwe mamwe mama watho maria makorwo magitongoria ihiko itiganite guku bururi-ini no ho ndukaigwo kimaka tondu tukorwo tugikinyitana na wakiri Susan Kagwe kuma Kagwe Kithinji advocate. Karibu sana wakiri. Na ni ngatho ni gwitikira gwikwaraniria hamwe na ithui na hihi tuigire imwe kwa imwe thiini wa ndereti no itu igie watho wa ihiko. Na andu aingi ni njoni marataukwo kihiko ni kuga atia hihi watho ugete atia iguru rigie ihiko. Thank you no Gary na ngeithie mwiroreri wa Kameme na njuge ni ndakena ni gukorwo ndi guku. Watho uria wiho riu urari uhoro wa ihiko ithano. Reke twanjie uhoro wa kihiko gia Christian marriage kana kihiko kiria tungika kanitha-ini turia Kristo. Kihiko kiu nigikagwa itha kanitha-ini kana nitukionete riu nitwoyaga iwanja na tugeka kihiko kuu. Kindu kia bata muno ni kumenya kihiko kiu kigikwo kiwanja-ini kiu no mwaka mundu ucio akorwo ena license ya kunyitithania kihiko. Riu tugithie kiria gikagwo sheria house kana office ya munene wa watho. Kihiko kiu nakio no gikagwo muthenya working hours na gigekwo still ni kuria na of course andu acio makiri na license ciao ni registrar a kihiko. Ihiko icio igiri reke njuge no mwaka cikorwo cigikwo hena notice iheanetwo ya 21 days. From there ni hari kihiko kia hindi reke ndicinyitithie ciothe hamwe. Kihiko gia Christian marriage gia sheria house na kia Hindu marriage ciothe ni cia mutumia umwe na muthuri umwe. Uguo ndungihikia mutumia ungi wikite muhiki macio. Ndungihikia mutumia ungi. Hena ihiko ingi igiri na iyo imwe ni ya Ithiramu. Then ni hari riu kihiko kia unduire witu. Muhiki macio meri ni metikiritie muthuri akorwo ena more than mutumia umwe. Gathoma muno ngona ta Ithiramu atumia no makinyiria ana makikiragia hau. Gigikuyu-ini ni njui no Ngari ni ugagita thuri agikuyu magithie na mbere hau ndatithia. Tuigire uhoro wigie wira wa ati riu ni ndeki hiko-ini tondu andu ingi me nyumba mena muthuri na mena nginyagia ciana no ungimwetia kindu akunengere umwire ta nyonia nima ni uhikitio ni mundu ni uhikitio ni njoroge kana hihi no hatire kindu mangionania. Giki tugwika kanitha-ini na giki tugwika sheria house. Cieri icio o twarikia ngwiciria andu ta kanitha-ini ni kaundu kau ga gusaina certificate na kumenya kana gugekira thogithi-ini kana kagoti-ini kau gakoragwo kaundu gathaka muno. Koguo hau hatikoragwo ganja tondu certificate isainagwo hau na hau. Reke njuke kihiko giki kia unduire witu. Kihiko kiu giekwo uguo angikorwo andu acio makinya kihiko kiao hau no mwaka within 6 months mathii sheria house. Na muthuri ucio njuge aheo certificate yake maybe ya mbere no hewengi tondu kihiko kiu nigitikiritie kindu andu moe oma ni ati kihiko kia mutumia na mutumia tigitikirie kiwatho, muthuri na muthuri tigitikirie kiwatho. Ni muhiki mariku magi mataitikiritio kiwatho. Kihiko kia mbere ni haria hena mwana. Between andu acio eri mareka kihiko ri umwe hau ndakinyitie miaka 18. Haya kia undu wa keri ni hakorwo hena mundu hau hena andu acio eri ri hena mundu utetikirite kuhika arahikio kana kihiko kiu kirekwo kia hinya. Kindu kingi kihiko kiu gikorwo kirekwo nigetha hakorwo hena kindu
gitagirire kiwatho nikio kihiko kiu kirathondekwo kana kirekwo koguo andu acio maraingira kihiko-ini kiu moi that he kindu mageka magia certificate iyo kana metwa andu hamwe nigetha from there meke kindu illegal kana kindu gitetikiritio kiwatho-ini kindu kingi maybe juge ni haria from the time kihiko kiu kianjia hau kihiko-ini kiu already maingira nyumba hagakorwo hena mundu mwe urarega uhoro wa kuonana kimwiri koguo kiona no icungiririe kihiko kiu gikanjo ona mwikite uhiki wa kanitha ona mwikite uhiki wa kanitha aria mokaga mekaga uhiki wa kamuste kana nyitira thigenge ngire ugatemera mabebe-ini hihi nao makorwo makihutio atia kana hihi watho dukoragwo kimahutia na njira o yothe ni undu maybe mundu angiratwarire igoti-ini na kiuge ni njikarite na mundu miaka 10 15 years na tumaundu tatu no riu watho ni uratheririe undu ucio no rauga ihiko ni ithano koguo uri ingiuga ni ati andu tacio ni magirirwo kuoya ikinya riu ringi aidha magithie kwa attorney general kana mathii kanitha-ini kana makirikie kihiko kia unduire tukirikiria ndiu kana hari undu ngienda gukorwo kihutia uhoro wigie watho ria tukoragiriria muthenya wa umuthi na sekondi cigana ona tu certificate ti mwisho wa uhoro no mwaka andu mamenyerere kihiko yes thengiu muno ni tondu wa mathaa maku njitagwo ngari wa Kamau tucemania muthenya wa mwambĩrĩrio oro haha tunongenda kwaranira na ithui ndomereri nguhi ni 211 mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya nago mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya gĩa no tukumwega.